Ni njokete guthoma muno na guthikiriria maundu ma Ngai tondu Ngai ni wa magegania ombire thi yothe na indo iria ingĩ cikoire guothe na thikũ ithathatũ 6 days we uraka mwaka mugima na ndio urarikia nginya buru njoroge gwikira gacata ukahuma no watara Ngai akiumba thi ta imagine akiumba Maria tukona mauca ni maigana ni nyingi muno na seas akiumba irema iria ciekuo njũĩ mĩgũnda ĩno tũikaraga na ndarĩ na foreman na ndarĩ na andũ a moko arutire wĩra ũcio ika aya maraka nyamũ ĩno rĩ aya maraka nyũmba ici rĩ ũgĩ ũcio tio meyũmbĩte mombĩtwo nĩ Ngai ũguo maũndũ mothe moimaga kũrĩa kwĩ Ngai tumugocage na tumukenagire hindi ciothe tondu Ngai ni wa magegania na Ngai hingiria mabataro makwa wombire thĩ ĩno na thikũ ithathatũ kaũndũ gakwa kamwe rĩ harĩ Ngai nĩkĩ milioni ta icio 20 gitita oni gubucia na gwa aya no tukaithie mundu gwitwo Mama Jigas gaithe karucine kuria Murang'a kuria kagondo-ini ni kwa muheshimiwa gwitwo njamba yo ni riga guku tugwitwo muheshimiwa ni ndamuona murata wa kata muno mathomana kata university ri twario kane guko ndamuona no amuona na kuu kagondo-ini ri no kuo kwa riri gwa Karanja wa Meki ona area icio no cio gwa Karanja wa Meki na no kuo kwa Wanjiko wa Kimani na ndiriga kuna Karanja wa Meki ari guko good katumura ngatheti na undirikanie tutikarigane oni ndeto cia funda cina goro funda ungimiona ri ina demand nene muno kuria China funda ina mbia ukira ngari ya Probox ona kindu kingi gwira mwiro ndakeherere ri ni turi mera gwe kundu kwina ngongoni one ati wathi wako makou kwe ngongoni na mwiroreri wona tugithio kahoro ni tondu muthi tutina kimuri ni turatanya kuonania imwe kwa imwe mathiko kana mitha ya mahoya mathiko ma Professor George Magoha kabisa. Ngatheti ya Daily Nation ni turajiriria nayo ni ratwira muthenya wa hwaini kunyitanu thainya cio tukuri mathaa macio ndinge makoma magianjia ukoma makihariria guthie toro riri Matiang'i ehariria guthie toro ri agikira nguo cia toro ri thigari wa ici ciarigira kana ciarigiceria mucie wake ungithie karatathi namba 6 marokire thigari na ngari 5 ngari imwe ngari 5 cirari nja wa thome wa Matiang'i kuria weru tarengi gwetagwo Kereni mathiururukiria muci wake mamunyite niki ngatheti irauga ndiri na gitumi clear no hena ndeto cirauga ati amwe aria marari hau ri ati ni andu megwitwa EACC aria kuhura na ungumania no munene wa uria rugamirire ruhonge rwa EACC kana rwa kuhura na ungumania nio Ethics and Anti-Corruption Commission ugwitwo Twalib Mbarakre aria rire ngatheti ino atiriri andu ake ndari andu aratumite mutongoria wa ODM ugwitwo Raila Odinga na mawakili ma Fred Matiang'i matongoretio ni wakili wetagwo Danstan Omari ihenya muno mero uria kuikaire maraumũrũrũka othe marathie ogwake mucie kumbe muthenya wa irari mathaa ma muthenya ng'ania wa ng'ania ni arerite Matiang'i twahota gukugira no gukwo ni areritwo muthenya kero ni twahota guka gwaku riu nake Matiang'i aramenya arakihurira mawakili make na arakira ona Raila aramwira nderwo ni uhuthu jiero na kuratika atiriri na uhoro ti neguo hakandikitwo kuratika onanga gutiramenyeka niki kurendekana ri kuroneka ta maroka kwenda kurindi ni gwika atia gutharikira na gucaria uira no riu Raila Odinga tondu ni arakiguthukirio kuo tuko ucio ri ni arahurire thirikari ino ya President William Ruto muno arauga uguo tiguo mundu wa gikiro kia Matiang'i mundu wari minister wa thirikari na no hindi marawimire mundu akuagwo uguo Matiang'i is not an ordinary citizen Matiang'i is a senior citizen na ni habati gukona mitaratara ngiko ari undu ekite ya uria mundu anyitagwo ndungigira Matiang'i mundu tocio thainya cio tuko this is completely unacceptable
said Raila Odinga. Arige ko Matiang'i ni ahititie ri ni anyitwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Yeah. Ona ni erwe tware borithi. No ti kumwetha na njira ya kumuconorithia aconoke. No munene wa borithi ni aroririo ni ngathĩti. Ndananyitikana na thimu ahũrirwo thaa icio ararĩ toro. Igua araiga atirĩrĩ. Inspector General of Police did not respond to our inquiry last night. Arahũrirwo ndanoya. Yani ndana macokeria. Reke tuge ndanacokia toguo ararĩ toro ri. Did not respond. Yani ndanoya thimu. Ndanacokia. Ndanaria nao. Toguo ararĩ toro no tũgĩrwo. Nagiro tuyiroi tuge ararĩ toroko nitugo tareke tuguo konde to icio ndararĩ toro ndani thimu ndanoya no ndanacokia toko ni aroire no ndana respond no hũre thimu ndauni no hũrĩre ndinde mutugo ucio ndahũrĩre ngoya no ndiraria kama ya okay kedige kuga kedige dikana ndukangire haya no riri mwaria wa borithi ri aretwo Dr. Raila mwaria kama did not respond no ruhe na mwaria wa wa borithi Dr. Raila Onyango arauga ate araiga atiriri ni akuria onake ndoe tabikiriria araiga atiriri she said she would find out what was happening from the regional commander. I'd get back with the information. Onake ndaroi. Haya thikiriria. Nake twali barakire. Arorio. We are arorio raiga. We are not the ones. Ti thwe andu a corruption tu kwa Matiang'i. Yes, ni aya marakire kuo. However, a source ngania told the Daily Nation that Matiang'i and former Interior PS Karaja Kibisho ati Matiang'i nore wale mwandiki munene wake Karaja wa Kibisho have since leaving office kuma hedera maumira wa bici been denied clearance to travel anywhere outside the country. Ni magiretio matietekiragio kuma nja wa bururi uyu. However, the nation could not independently verify these claims. Ona kuri uguo ri gatheti na nation ndina hota gwekira mukonde uhoro cio ati Matiang'i na Karaja wa Kibisho ni magiretio kuma ganja wa bururi. Haya, the former CS had kept a low profile. Matiang'i ndarari no horo akirete kiara kireire kuma maneana ri Matiang'i ona turamuonire hinde ya magoha. He only showed up in public last week when he joined retired president and his former cabinet colleagues to visit the home of former education cabinet secretary to condole with his family. By the way, kuma thirikari ya cenjio ri Matiang'i tumuone tutirega kumuona muingi ni tiguo turamuonire riri marari kuria mena president Uhuru Kenyatta kuria mucie kwa Professor Magoha gucakaya na family na ni makiaririe Matiang'i ona turero ria igire augire atia turero atire the former minister regretted the noise coming from the new administration. Ati thirikari no kunegena no kwaria kwaria muno haya nyitithani uhoro haya. These statements were interpreted as a response to the attacks by the Kenya Kwanza leaders who had been on a sustained campaign targeting him and his family as questions about unjustified tax waivers dominated public debate. Tukoretwo tukiaria muno uhoro wigie urehi wa magoti etiguo na ukonekana ta kuri andu marongoreirio then Matiang'i nake ni woyo ni yoka kuhana ta kugitira kwaria miario ya kugitira aria maragwetanio na magoti tokorwo ukikinyitithania ndetori ungicinyitithania thiru ukigia na anja no ngagwe kuhe anja aca tuthie page 3 Njoroge wa Githinji kuria aciari aitu twateire ni twariganirwo ni akuru aitu matari na andu akumarora muno ithue Gikuyu Agikuyu ni mateire aciari yao ari akuru na ni mukaga ya kirumi niguo ni mwariganirwo ni acucu ni mwariganirwo ni aguka Njoroge ukagia mwana ukamuthomithio kamurera agakinya wakuo na wira akora mucie ndangikuririkana weithe tuna mutugo moru muno ithue Agikuyu niguo turerwo tare utigane gikundi githondeketwo kuria Murang'a ri gigwitwo Mount Kenya Upendo mucie wa andu akuru uretwo Mount Kenya Upendo atumia ayo rona mbica haha ri matumaga ciondo na ga story no nire ari ho ni kinuthia matumaga ciondo makendia nigetha magike atia cucu na guka magaikara thi handu
maikarite uyu ni mukorofia maikarite rungu rwa mukorofia niguo mukorofia afuete efuete magatuma ciondo ici magacituma na ngirite ka tubeca turia twainua jamii nigetha agure indo cia gutuma nigetha endie kiondo kiu na nimendagia wega tondu kiondo kimwe nigikwendio ciringi 2,000 kana ciringi 3,000 nigetha mone mbeca cia mahuthiro mao mundu akora ni ari mahuthiro make ni akwenda irio ni akwenda nguo na tutawa mundu akora dawa macoco mekwenda magacemanagia handu makaria story handu na ni marekereirio muno na nuwe ndiyo nikituma inu kuona mundu akuma miaka 70 guthi na iguru heri dathiite handu haria hetagwo Kibirigwi thithia kurihe kada yako windwaraga kwitagwo Kariuki wa Together this one kwaigitwo hama tondu ari muthenya wa andu aria akuru ri hakaigwo homa ya andu 80 70 na 60 na ruwa yangi warora hari haite hatire na andu aingi hatire no ona hari ha 70 hatire na andu aingi andu aingi mari 60 na 50 andu aya akuru 60 aite na 90 hanaite anga hari no hari na nini muno aite ni hari aingi acucu ni mdoni andu acio ni akenina niguo mendete inoro no na mwiroragire ukona mundu cira kwirorera nginya kuona uri arakenerera anga mundu akurari ni akoragwo honest no gukorwo we honest kwakorwo utakire ni kwaria mamuno ona ukira miaka itu nituhenanagia muno ringi ukenda kurira punishment mundu mukuru ni kwenda akarorwo na akaheo kanya na akarega gutekirwo advantage tondu kama aingi maratekirwo advantage agatunywo mugunda wake mbeca ici ararehero cia inua jamii ona igatunywo na igathie haya riu the county with the least elderly people is Nairobi at 2%. Nona Nairobi gutiri andu aingi akuru ndungikara uko ni ukuona thina aingi ni macoka micii kana makaremwo ni gukinya miaka iyo Mombasa gutiri andu akuru na niki hihi ndiyo na niguo kwirera riega ria mundu ena miaka iyo ni ndu wa urugari Garissa na Wajir cina 3%. Niguo kwina andu aingi akuru Mandera and Makueni are at 9%. Tharaka Nithi and Vihiga are at 10%. The counties with the biggest aging populations are Nyeri and Murang'a. Nyeri na Murang'a kwina acucu aingi aingi Nyeri na Murang'a kuu ni ukora mundu wa 19 ke 40s na 30s ni omekuo riu 30s na 40s tondu wa 20s ti aingi 20s haya by the mundu wa 1920 eho na wanu uthiri eni andu wa 1920s ri nginya 29 ri ti aingi ona ngithi ukora mundu wa tanu na hitu ni hari umwe witagwo wa Murito na ungi witagwo wa Kimunya ti aingi no 1920s 20s arawete igana ena kagana ngai amurathime muno riu magaithike mundu kuona acucu cio magaithie muno riu aingi akoro ri Nyeri na Murang'a na ni twa matiganeirie some are homeless and ill. Aingi ni akuru riu na do not know who they are, matiremenya, do not know their homes, matie kwao or relatives. Cucu uyu ni imaga ni ndagwikara kiroragwo to ni ari kiriganiro no aime uguo na bara aregmo ariganirwo ni gwake onekaga na ku uguo ate na wamuria kwao ndaremenya na ndangihota kurikana kwake. In fact, they have been rescued from shanties, forests and streets. Ama marotagwo na ku mitito-ini na farafara na kunge mathiete agakoma handu agakira tumathara ara niho arakoma. Nona hau hakuriganirwo kana ndige kuga gutegitaranio na ti mahitia ni murimu witagwo dementia gutegitaranio na kugia kiriganiro akariganiro stage akariganiro hare umagira wa muria ni wa akakwira ndararirikana kana acokaga ta kana acukari akarigwo eku uga kanjia guthio uria riri akarigwo arafu menye no yandu acio kurumatirete kwa icangari ko no imire uguo athie kundu kuraihu muno mumuragia na urio kuri ari ndaramenya ya no ndo amya ndari na kibande ndari ndungeta kumenya ni wako na ndaramenya. Headline eroiga the forgotten elderly of Mount Kenya, a story of loneliness and despair. Arafu coka nemenya ni mararora mirimu ya riri arthritis, diabetes ne sukari na other chronic diseases. Okugo mathirio tagira kwirutira wira. Ni tuteithie i haria tukuhota yuka neguo makenaga uthite kumungetia ni rwathi kungetia mundu mukuru ni gia mami itu akire ni elderly mami itu akire ma 80s leke nguire uthite kumucerera ri
na ujire rimwe tuthie ujire muthenya mwe tuthie Friday mwe tungimira ri no tuthie na ndimenya nikite irio twicama ndikani warugirwo kamucere gatukanitio ringi the way it is done ukaigwa heka undu tirio tuko tuhana ndari no baciririo wa guku Nairobi akirikiranga ma spice acha ndari no guo akorwo ni thukuma na cietagwo ici manyani matureaga materere managu kahurura cio kindu gekiritwo no waria ichama ekamukimo akote kurio koima hau ona ungicoka ugere bypass etange gutoria ndegikoroda haya na tumenda muno twendende wakuru page 4 na 5 ni siasa haya riu kama ure kule kwa Azimio ri Raila Odinga ndetanite mucemanio wa naihenya wa hinahi wa kwaririria maundu maria megwake totikwega eke tuge mucemanio ucio ni ta mucemanio wa mundu mwikira guoya kana mundu ena guoya wa guthingiriria wa guthinga rwiri rurauna one good tondu ni runu roro ne runu kene kigo kiega thengio ne runete roro ro Azimio riu ni marendo moke na ihenya muno mundu na giciko ri ungi na theci magiriririe tondu andu kiama giki ni kiumiro ni andu wa mbere ni kuroneka atiri Raila Odinga ndekoretwo akiuga ni mekora na mirurungano ya mung'ethaniro mirurungano ire gukorwo ikimenereria na iratanya kweheria thirikari na riu nigetha ahote gwika uguo ri mbuto yake nayo no iraiywo mbuto ire angiahuthira guthi gwika uguo ri ni amweherera riu eguthi nau riu ni kurarigithia na ni marageria gwitetera ha makoiga atiriri tariu wabici bunge ni racokwo na yacokwo ndu murendo uikwo ni kwitikiria ma ministers mathie gucokia ciuria kuria bunge Azimio ndirenda uguo niguete ni kuregana na uhoro ucio wa watho cenjio minister mathie kiria riu marauga atiriri mametete nigetha mathie matarwo uria megwika bunge yacokwo no already ingio maugite mekurumira mwena wa thirikari ru Raila Odinga arabire no arikana he muthenya aracemanitie na deputy yake ri kiama kia DMK deputy ri Joho na Oparanya na ru secretary general ni hit secretary general Junet yakoragwo eki Junet Mohammed ni no mubunge wa secretary general ni Sifuna na chairman ni Badi no ni ndamuna tari we MC wa Raila maika campaign tondu kundu guothe ona moka kundu atabati ukorwo MC ni wakoragwo MC riu kurage tukatriri igwe ne hado haradigithia haya atiriri ni waigua naigua hado harahe no bia ni waigua ati meko bia ciga na mathi mucemanio mucemanio metwo wa Azimio ri o mubunge ritwo woka ri ukune 200,000 nginya 300,000 uyu wetu wa hinahi wa Azimio marerirwo ukuja mkutano na utapewa 200,000 ama 300,000 ni mbeca iraruta wira njoroge wagithenji ngori kiuria ngoria kiuria tu na unjetekeria njoria no uyu wina mbeca nyingi ucia kuhea bunge no uyu mundu urahota kuhea 200,000 o mundu ayo 300,000 guthi mucemanio ena bia gukira thirikari no ucio no ucio urahota kwira abunge Azimio macemanie na o mundu akwino kana 300,000 Raila ri arakoretwe ka campaign etiguo thikiriria ndiraguthikiriria ndirathoma ndirarora riri 200 nginya 300 mayo makome haha nigu turorania no ucio na bia ta icio Raila ndirakoretwe ka campaign mwecimiwa kono kono arahuthira ngirite kigina ndi campaign mundu akona ta mundu umothoni koguo ndu gitigitwo naki no uyu urahota kuhe Azimio 300,000 o mundu kuguthwo matatu kwaje ukiingira rumucamani hare wasaino uyu wetetwo muthi wasaino guo maku 3 wathi Azimio mucemanio wasaina tu no waingira kama ukang'ethe next ni bahasha yakwa ni uria kunyitanite tondu ni runu uno nginya caria riu rukunyitirwo na bia ni runu haya mwena uria ungi naguo taruga page 5 page 5 ri abunge a Jubilee senators na muthuro na kwamurwo marari state house na mathi state house ri
Take tuone Jubilee leaders who attended the meeting were led by Azimio Senate Deputy Minority Leader Fatuma Dulo. Haya, nominated MP Sabina Chege. Wajirwa Chege arariko? State House. Arariho, ona bica yake ni ironeka. Mubunge wa Afrika irathiro kanini kega. David Kiaraho wa Karau. Irene Joki Mrembo wa kundu gwitagwo Bahati. Haya, kwina mundu ngiretwo Zakaria Kwenya. Ni wako? Wake na Ngofu. Nie ndi wako. Wake na Ngofu. Riu twi ha? Mwe thirikari-ini. Haya, Shadrack Mwiti. Shadrack Mwiti ni wa kundu gwitagwo South Imenti. Uko gucia gadiko kwa Brendan. Dubai kwa Dubai. Asatiko wa ni igembe. Maki Mwenje mwanake mwega muno wa kureba kazi West. No jira fafo no wari David Mwenje. David Mwenje no fafo wao. Mundu mwega muno Maki Mwenje na ni gumwetha tumurehe guku. Arama ni wa Nakuru West. Mosi mwago ndi murehaga handu mu edo mwago. No hakianda. Mwago astarehe arari kuo. Hai hena ngeretwo Dani Karitho. Ucio riu no kwe wako wa Dubai. Kwa Dubai ni igembe Central. Igembe Dani Karitho. MP wa eta Dani. Dani Karitho. Haya. Stanley Muthama. Uno Alamu West. Joseph Githuku. Uno Alamu. Haya, ramu tuna agikoyo ingi mathurirwo. Nginya woman rep. Haya, koguo na kia governor no tuwe. Haya. Hena Joseph hena Omar Shurie wa Mbala. Adan Kenan. Haya, uno wa Eldas. Oyo mashiro etagwo Waruke. Haya, wasirisi ararokete. Waruke arari ku na kona mashira ni uyo guo. Na hena nominated senator wetwa Margaret Kamar. Marari ku State House. Uno tumurikana hedi ya bunge ya Senate hedi wegei. Niguo. Ari tari we deputy speaker. Marari State House. Adu wa Jubilee. Na ni wayo orona ha. No ni mararire president yatirire. Turenda kuzania wira nawe. Na ugitie gwitindika muno. Uhuru tiga tutindike munene witu tigana Ruto araugire atiriri ni atite Uhuru ndai na thina na president Uhuru na maundu maria Uhuru egwikirwo ri ni maria mari thini wa gatiba ndari na bara nake ndari na rumena ndari na uru nake no maria egwikirwo ri ni maria mari thini wa gatiba no ngirona ta headline ya Business Daily irauga ati president Uhuru president Ruto ni araneire president Uhuru retirement besa cia kuritaya ni araheirwo cigana milioni 700 president yakotako milioni 700 tondu ni 678.5 koguo by the time cirari wore ni guko ciarite okay gitikia president atakire chairman wa village chairman wa Munada wa Munada page 7 ni man under siege sasa page 7 page 7 mishara kuratuika county nyingi isirarumirira watho ugite hari ciringi 100 iria county itumagirwo citigakirie ciringi 35 ari kuriha mishara Nyandarua ndiri hau hatire ndorore one county ya Mombasa ni imwe iria huthira mbeca muno uru wejibiri ya iguru muno Mombasa ina ki Mombasa magiro mahuthirite 4.4 billion na magiro magakiria na milioni 257 ona Kiambu ni makiritie tondu magire gukorwo na riri Kiambu magiro kuhuthira 6 Kiambu mahuthirite 6.7 billion magakiria na 1.5 billion imagine Kiambu ino ni hindi yao maundu matiragithondekwo no ni magiro kuga ni hindi yao of course tutigekitwo tha ici tutigakuithia 2020 na 2021 2020 na 2021 turore Kirinyaga makiritie mishara na milioni 440 Muranga makiritie na 413 Nyeri milioni Nyeri makiritie uria magirwo kuriha mishara na ciringi milioni 548 ici giko igithie maendeleo ici uraigwa gikugwetera mwiroreri ni iria ciagire guthima tondu mushara wagirie gukinya hana ici ngithie maendeleo good no ugakora mushara ukineneha tondu kumwe ni kuri ghost workers andu meho mandikagwo ati maruta ira na matiuma kuo niki yakumakia ni mbeca iria ihuthikaga
na mishahara. Naona turari horoa na county ciothe 121 billion kuriha mishahara. Yani taru county ya Mombasa irihaga mushahara wa 4 billion, Kiambu irihaga mushahara wa 5 billion, Kiambu 6 billion, Nairobi irihaga kita ndura Nairobi ndiriho. No nginya korwo ho. Acha atire. Nginya hau kianda. Hau kianda biyo. Yondikiretie no irihaga mushahara wa Nairobi irihaga mushahara wa 9.7 billion. Mushahara tu. Igakiria na 1 billion. Nairobi andu ngia wira. Aca na nigukinyeta ndikinyeti ile ciagiriire. Ona gwitu. Good. Ona Nyandarua ndikinyeti. Ona Nyandarua tu ni. Riu gavana Badilisha ri. Nietikiritio kuhuthira milioni 378 na kwandika andu. Gavana twandikire andu. Getha kinyia 35%. Ni. Kogo he mbeca. Sakaja ri. Mena mundu gwitwo. Mena mundu gwitwa Mushiri ni wenda. No mongerere andu a mbeca cigana? Bilioni 1 billion. Reke tutetere riri ici tukonie Nairobi na Nyandarua kwandikwo andu. Tonona ni mbeca ni ndakinyete 35%. Mbeca ciho. Ni koguo ri muheshimiwa Governor Badilisha wina shilingi milioni no huthire milioni cigana 378 kwandika andu na ndukurio. Ati mundu ngikuria icio ciho 378 million. Tuere andu governor. Cikiriho 378 million. Goko Nairobi na ni deputy wa Nairobi. No Nyandarua. Kerera. Jeroge. Terera. Unaona? Prudent use of resources. Government public resources. Ikahuthika wega Nairobi, ikahuthika wega Nyandarua. Haya tabeta page 12 nikidona kama page 12. Rugano ru ni ruritu no tabetigane turumenye wega to rwina cirai. Ni cira wa mugunda tondu ni mundu kuratuika mugunda wa kawaika ithano ikuria ngongure. Akorirwo cenjetio rito rigithoma mundu ungi. Taru mugunda waku ukore ndwandikitwo John Njoroge Githiji, wandikitwo Bernard Kamau. Atiriri Githumo ri kuna ngongoni. Kamau. Okay. Rugama page 24. Tuna time nyingi umuthi. Umuthi tutiri na haraka. Today we are not in a hurry. Ungithie lodging cia Githumo. Twega ngarire kohana tari thigukui. Mandie kidona tari thigukui. Ungithie gukoma lodging Githumo. Nukuma kuna ngongoni. Kisumu City. Kisumu lodgings. No, that euro, no, mamitate ni euro. Europe, It is not Europe anymore. Bedbugs invade Kisumu lodgings. Na toisio, ngija kwena mbea. Kwena ne. Na mafia maria metawa magifena. Maria manene machongi bea cieho cie nderu. Gitu. Ndari kanete ni ngori. Na atamenya nyamu ici itiraigua ndawa. Nona kiria, nona ngongoni icio itiraigua ndawa. Ona mbea. Riu witoro ri. Uguria muno ni ngongoni we Githumo. Haya, ucoke urio ni ubu. Twetaga te mosquito. Rwage. Rwage. Na niwe ngongoni ungimekuwa kamuoguo. Ungikuwa kamwe goke gwaku ni uguo ni mwathina. No reke gwire ngongoni ni njuru. Haya. Ngongoni ndungiona toro. Ndungiona toro. Riu ngongoni ici cie nginya cukuru cia boarding schools. Cie residential houses. Na public service vehicles. Wiro ikuo ni ngari ya kanjo. Ginya public service. Matatu. Ukuo ni matatu kou. Uingire matatu. Okuma na ngongoni. No menye kanyitagirira kamwe. Riu kau umenye goka karekia matumbi. No athina gwaku. Njigua hawkers makiuga dawa ya mende. Dawa ya mende. Mende ni kira cockroach. Nyeje. Ngongoni ndire itheru. Ngongoni reke ngwire kama ndire itheru. Na ndungiona toro. Tariu he mundu urauga arathie terumu hau na mundu wake ma kurio muno ni ngongoni. Orire meingirira. Ngongoni ne wa ici. Ngongoni
Ngoni ne jorirete irare andu ku. Na no na stima gore mwaigirira. Ndegwa they are not enjoying the luxury because of bedbugs. Yeah. Yes. Ngoni koguo angĩkorwo mũhe mũndũ na ndawa ya cio no igũrwo mũno kũrĩa Gĩthumo. Ndenda tũrĩkie na page 32. Kahũa karĩa gecama mũno na karendwo mũno nĩ gakũ ga Kĩrĩnyaga. Kahũa ga Kĩrĩnyaga, andũ a Kĩrĩnyaga, good morning. Ũcio nĩ ũtonga mũtheri mwenaguo. Coffee from Kĩrĩnyaga's KE factory fetches record price. Nĩ ũrĩa karendirwo. Ikonia rĩa kilo 50 rĩrendirio 86. Ta divide. 86? Kilo 50. Divide 86 na 50. Tuone. 86,000 divided by 50. Ahora muda tina haraka. 86,000 divide na 50. Ugayanie na 50. Nĩ ngiri ĩmwe na magana mũgwanja ma 20. Ũguo nĩguo ikonia rĩa kilo ĩmwe ya kahũa ĩragũrwo Kĩrĩnyaga. Ũngĩenda kũmenya wega rĩ, gayania na 6. Itha nĩkĩ? Tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ, kahũa rĩ, ke mũgũnda rĩ, no na getagwo cherry, getagwo coffee berry. Boni. Ũrĩa gatuagwo. Ke kilo 3 nginya 8 rĩ, gathondeka kilo 1 ĩthĩe. Ndikenda kwatithia na 6. Koguo ndikuonania kilo 1 rĩ, ĩragũrirwo 286. 286. Mbeca iria ciagĩũkinya mũrĩmi. Good. 286 per kg. Yeah. Kĩrĩnyaga. Ũguo nĩguo karagũrirwo Rũraya. Koguo andũ aya ona mangĩrĩa 100 rĩ. Kana marĩe 120 rĩ. No marĩhe mũndũ wa kahũa ciringi 150 comfortably. Ndingĩmahe mbia nyingĩ ũguo wa mahe. Ngomahe 86. Arĩa ma transport na logistics. Wĩra ũcio ũngĩ wothe ngũhe ciringi 86. Niĩ neo magana makwa merĩ. O kilo yakwa ya kahũa neo magana merĩ. Icio ingĩ no ndĩmatigĩre. Matunengere magana merĩ. O kilo neo merĩ. Mũndũ wa kĩrĩ njega ngĩhĩtia na no arikana Erigiji nĩ aigire he hĩndĩ mũrĩmi wa kahũa gathiaga na V8. No amenya rĩo na rĩciria rĩu. Kĩrĩnyaga ka na nĩko karendwo mũno. Kanjĩra ũrakĩrĩ na mũndũ ũrarĩ na kilo 2,000 rĩ. Agĩkĩrĩhwo magana merĩ ithe ndarĩ na mana. 400. Na rĩu nĩ itua rĩmwe. Acoke aheo gĩkandara mwaka 100 rĩ kĩndũ. Kahũa namba 2 Kenya nĩ kakuma Nyĩrĩ. Kai ni Kenya. Na Nyĩrĩ ngani cokete maũndũ mega. Maũndũ maingĩ mega me Nyĩrĩ. Nĩkĩo Rigiji arũagĩra maũndũ maya ũguo. Maũndũ maingĩ aga maraima Nyĩrĩ. Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ. Kahũa kanyu nĩko kena mbei njega mũno thĩinĩ wa thĩ. Mũkĩrĩte nginya ka kĩrĩa. Page ya mũico biũ. Page ya mũico kwĩna maũndũ merĩ ngwenda tũhutie. Wa mbere nĩ atĩ kwĩna watho mwerũ ũrendwo wĩkwo. Nĩ tũrĩrengagwo mbia nyingĩ cia NSSF cia ũkũrũ-inĩ. Tũrengwo rĩu twĩna. Andũ ha kũrengwo magana merĩ tũrĩrengagwo 2,000. Nĩ njega. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũngĩiga mũndũ angĩiga ciringi magana merĩ itikamũteithia. Ũngĩrengwo 2,000 no rĩu andũ arĩa kĩama kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra andĩkani. Tareke twĩke ithabu Njoroge. Ambia tigane na andĩkani ithuĩ andĩkwo nĩ ithuĩ tũretetera. Twĩke ithabu. Mũndũ andĩkagwo na mĩaka 23 25. 25. Akaruta ira mĩaka 35. Aya, akaritaya. Mĩaka 35 rĩ. Tũhũre maita na 12. Ĩyo nĩ mĩeri 440. Multiply na ciringi 200. 420 hũra maita na 200 nĩ 84. 84 rĩ. Na nĩ ndaritaire njikaraga Camata. Mbeca icio ndĩcigĩra Nairobi. Icio no ngĩoka ndĩcoka na kĩndũ. Kũndeithia naki. No rĩu ngĩkorwo nĩ tatarako nĩ 2,000 korwo nĩ 2,000 mĩeri 420 ũrĩa maita na 2,000 nganeo 440 icio nĩ njega. 480 nĩ njega. Nĩ njega ĩni wĩ mũkũrũ. Wĩna mĩaka 60 tondũ tuona wandĩkwo wĩna 25 waritaya wĩna 60 koguo wakorwo ũrutĩte wĩra mĩaka 35. Yes. 35 years. Rĩu mĩaka ĩno 35 rĩ, athathana mbeca iria ingĩ ciothe ũkoretwo cia pension rĩ, ũngĩcoka ongerwo 440 cia NSSF rĩ. Uko sawa, you're good to go. Tondũ nĩ ũrĩkĩtie kaingĩ mũndũ na mĩaka 60 rĩ, ciana ciake ikorwo either ci university kana irĩkĩtie na ikandĩkwo. Nĩguo. Ĩ mũndũ na mĩaka 60. Asante tukinyie hau na nĩwagĩthio nĩ ngarari wa Osinas Motors. Nĩ wanjĩrĩria nĩ rĩ? Nĩ Juma ĩno. No rũciũ Juma harĩa Kenyatta Road. Ndegwa thitima yahota kũgũa. No oiga. Ndona handĩkĩtwo. Ngetekia dam na. Ndona mandĩkĩte. Electricity consumers have been handed a little reprieve after energy sector regulator cut power prices for February by 3.8%. Citing what? Lower global crude prices.
koguo nginya petrol na maguta ciagirire kugwa mweri 15 uyu ciagirire kugwa. Asante tukinye hau nigetha eno ngina maundu maingi tondu niyo ina ndeto cia funda funda ina goro gukira ngari ya Probox kuria China. Sawa. Na ndikameno ni andu a Probox ndukomeno.